Andũ arĩa maikaraga na wathe wa kũigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga monganĩte kanitha-inĩ wa PCEA wa Likiani kia ũmwe kũrĩa marũmbũiya. Na koguo akorwo thirikari no ĩmateithie kũma support, kũmanyitirĩra nĩgetha maingĩre thukuru ĩyo, ĩngĩkorwo njĩra njega mũno nĩgetha mathiĩ na mbere na kũthoma na kũgacĩria mũtũrĩre wao wa baadaye. Koguo without government support, tũngĩkorwo tũtirĩ na support ĩyo, maica megũkorwo nĩ mekũma tondũ nĩ mekwaga opportunities cia mawĩra. Kũringana na Stephen Kamau, ũrĩa ũrĩ na wathe ũyũ, augĩte atĩ nĩ makoretwo magĩthutũkanio na njĩra nene harĩ ũheani wa mĩeke ya mawĩra, ĩndĩ marĩ na ũhoti wa kũruta mawĩra maya. Ungi tani ungi ungimba opportunity no ndute wĩra ta mũndũ ũrĩa waragia, no opportunities ici tukona itirabeo andũ deaf tondu tutiigagwa, tugakorwo tutina information. Koguo mutuve opportunities ici na no tubote kuruta wĩra. Andũ aya kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩcemania mahinda kwa mahinda kũrĩa maranagĩria na gwĩkĩrana hinya, na rĩrĩa ũmwe wao arĩ na thĩna magateithania, ũndũ ũrĩa ũcenjetie muonere wa andũ kũrĩ o rĩu, makĩũria andũ kũmahĩmbĩria na arĩa marĩ na ciana irĩ na wathe matikamahithe. Nĩ rĩrĩa deaf community tukoragwo pamwe, makiria nĩ tukoragwo tukibeana vinya, tuka encourage o mũndũ witũ thukuru yao, especially makorwo na thukuru yao, tondu deaf maikaraga muciĩ na matina makoragwo na thĩna wa school fees. Na koguo akorwo thirikari no ĩmateithie kũma support, kũmanyitirĩra nĩgetha maingĩre thukuru ĩyo, ĩngĩkorwo njĩra njega mũno. Lydia wa Mũrĩithi nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga na ũrĩa akoretwo akĩnyitanĩra na andũ aya, akiuga atĩ ta mbunge hamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ makoretwo makĩrũmbũiya andũ aya othe arĩa marĩ na wathe na gũtigĩrĩra nĩ matungatĩrwo na njĩra njega. Thĩinĩ witũ wa kaunti itũ nĩ tũthiĩte na mbere kũmanyitirĩra, tondu ona thĩinĩ wa gavana witũ nĩ akoretwo na wendo mũnene mũno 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 thĩinĩ wa andũ aya mena mawathe, na sana sana ona thĩinĩ wa aya makoragwo marĩ deaf. Wega wathe ti kwĩremo, nĩ wega tũgakoragwo ciana icio citũ tũgĩciĩrutũrũra, tũgaciĩtwara nginya macukuru, na nĩgetha thĩinĩ witũ ciana icio igakoragwo igĩteithĩka thĩinĩ witũ, tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mũgo. Nake minister